Hiyo maneno imetokea Lamu. Waziri wa serikali ameita watu, amekaa pale. Wale wanatoa vitisho kwa jamii moja katika Lamu na kusema watawafurusha kutoka Lamu. We have a team of lawyers ambayo tuliweka last week kwa hii maneno yanaendelea Kenya. We are asking that team, Bwana Kagusha na wengine, to document the utterances in Lamu and the role of that cabinet minister alikuwa huko wa serikali. Mtume pale kwa ICC ikae hapo, so that kama kutatokea furugu katika kaunti ya Lamu, kama watu watafurushwa kutoka Lamu vile hao viongozi walisema wakisimamiwa na waziri katika serikali ya William Ruto, huyu waziri na serikali ya William Ruto watajibu mashtaka katika ICC watu wakifurushwa kutoka Lamu. And I want to ask the president to remember that he was in Hague charged with the crimes against humanity. The route huyu waziri wako amechukua pale Lamu, na huyo ni waziri wako rais, ya kutisha jamii. Wale wamekaa pale Lamu by right because they are Kenyans, na kusema watafurushwa, na waziri ndio ameconvene hiyo mkutano. You must remember that journey to the Hague. Na vile mimi naona rais na watu wako mkiendelea, mtaenda hiyo barabara. Na mimi nataka kuambia watu ya Lamu wasitishwe na mtu yeyote. Every citizen has a right as per our constitution to settle anywhere within the Republic of Kenya. Lamu County is part of Kenya, and the people who stay there are Kenyans, and they are there by right, and nobody should threaten citizens of this country that they can displace them from one county to wherever. And we want our team that is working on ICC matters to document that meeting properly, so that we again put ICC in the know as to what is being planned in that county of Lamu. Kati guadwa itu gutiri mundu utagirwo ni guikara haria kwenda guikara thiini wa Kenya, na gutiri mundu wagirwo ni gutisha andu aria angi, na gutiri mundu wagirwo ni kwenderia andu guoya, na andu matikagure guoya. Na turathondekire timu ya mawakiri nigetha maundu maya marathie na mbere, magaikara makiraga ICC ura kurathie na mbere nigetha ikamenyaga, nigetha angikorwo kwi mundu urabanga kuruta fujo na kuingata andu aria angi kuria maikaraga, amenye igoti riu riri gukorwo rimumurikiire maitho. Ngirikia mwisho biu turabugire nituraranĩria na andu othe, nĩranagĩria na hunjia, andu a biacara, ma professionals, atongoria aya jenzi, ndiroya maoni. Nyumba ĩno itu tũgũikara atĩa tũgĩthiĩ mbere, tũtikenekore rĩngĩ irima rĩrĩa tũrĩ. Twambe tũmenye irima rĩrĩ tũkuma atĩa, na twarĩkia kuma nĩ atĩa tũgwĩka ta nyũmba tũtikanacoke harĩa tũrĩ. Na nĩngĩoete maoni maingĩ no ndiroya mwisho wa mweri nĩngũmacokanania mothe ndĩmũtangathĩre ũrĩa andũ manjĩra. Nĩmwetereire? No rĩu marĩa njoyangĩte kũrĩ kamwe ndĩrerwo merĩ matatũ njiguĩte, hakuhĩ andũ othe maranjĩra matigacokia kara harĩa gekeire atĩa. Inyuĩ noguo mũrauga? Haya ũkaigua angĩ makiuga ithuĩ Agĩkũyũ twegũtahĩka kaĩ tũtingĩrĩa kĩ? Inyuĩ no mũrĩe? Ũkaigua andũ angĩ magagĩkwĩra ithuĩ mũndũ wa Gachagua ũtũtware o kũrĩa ũkwenda nĩtwĩtĩkĩrĩte, no kwa mũndũ wĩtagwo Waing'ari tũtigeka atĩa? Inyuĩ no hau nĩho mũrĩ? No ndĩragĩthiĩ ngĩoyaga maoni. Koguo mwisho wa mweri maoni nĩngũoya mothe, na ũrĩa tũkuona na ũrĩa tũkũigua nĩtũkũmwĩra. No ndĩmwĩre nyũmba ĩno itũ nĩ ndathime, nĩ nyũmba ya gĩtĩo, na maũndũ maitũ nĩ mega, na twĩna arata aingĩ mũno nĩtũkũnyitanĩra nao nigetha tutigekore haria turi
na tutikana conoke ringi kana kugiririo na turaugiririo na kuhitwo na kuoneka ta andu matari kiene thutha wa guthura mundu tuyendeire tumwitikitie agacoka agatugaruruka no ni tukwibanga wega tondu twathire no rimu tutakumenya no guo kwerwo tondu ithu turi a Kristiano twaheririo na kirikaniro riu tondu mundu okage kwira ni mu Kristiano na mutindaga kanitha kamwitikia no riu ni tukiuhigite ni tukimenyete maundu meri matatu gwika mahitia ti uru ni gwika atia koguo andu aitu thengio muno ni mukugeithania Ngai witũ amũrathime.